yangu sitakuacha milele. Aya ni rwimbo rwendetwo muno rwa mutigaire Kakai Kilonzo, rwimbo rwa Kenya mama yangu, na no rwendetwo ni andu angi na ikundi ingi. Ririkana ni muthenya uria tukoragwo tugitira tulita a Kenya makene ni ndu wa kuheo wiyathi uyu kana wiyathi uyu twiragwo wa kwiyatha tutanaheo ruo ria wa kuheo federa na gucuria federa kwari mweri wa itandatu na ni muthenya wa kibururi muthenya ukoragwo ari munene. Njoroge ni wega ni guturehera kinuthia wa Mwangi niguo andu mamenye kihumo kia kundu gitagwo Warubaga, njitagwo wa Weru wa David na muthuri na muthe Gacuki uria wathomaga nake primary ya Mariushoni kule Warubaga. No arikana miaka iyo ona dia Mariushoni ni mwanake ithe twathomaga kundu gitagwo grade school yari cukuru ya Ndorobo. Riu twathi kuria Mariushoni Timbari tukiaga cukuru to ni ciairitwo riu andu a Mariushoni Forest na Mariushoni Timber kuria gwitagwo gitango githeru na gitango gia giko aria matonaga cukuru ri twathire grade school kwa Ndorobo cukuru ya kitwo ni undu wa Ndorobo tondu ndeyuraga riu nikuo twathite guthoma na Gacuki na andu angi metagwo wa Mukuna na andu angi metagwo aingi acio the no amaririkana ni miaka it's sentimental it is good you shoka miaka ningi Gacuki ru tukoragwo nake kiama-ini gia thuri riu koguo ni ndakirikana wega ni tukiaragia uhoro ucio tukaria my father akuire hindi yo 59 na riu mundu ya unjiraga wega biu tondu akiri mugima kungira ni Gacuki ni akijiraga na miaka igana we riu hihi no ngahi 78 uguo 76 ni ndia gikinya 71 umuthi ndakinya 71 na umwe no ko ni 70 kuma gatagati ka 76 na 6 kana 5 nginya 8. Thank you muno. We ndio andu ni mathoma mari anene makorwo me primary mena nderu riu andu tamacio ni mutukenaga no ni riu ndathire guthoma riu ndi munyinyi koguo ndathoma na andu akuru to ni ndarindiro mwara mathire magiko uguo ukanyita gutu waga gukinya ukero ndungingira kirathi no riu ri hindi yo ni thutha andu aria angi maikaga common entrance maikaraga ku nginya makaruruma magekara makagea nderu ni undu wa kugwa ringi akarega kuhituka ni common entrance ni wageithio ni riri ni mutumia etagwo nyina wa Ngeci. Nyina wa Ngeci akoragwo kuria Monyo Thika aranjira ageithĩrio family ya Patrick Githinji na Kimani Gitau me kuria Ngemwa na family ya Kangethe me kuria Kagundu-ini. Geithika muno nyina wa Ngeci na ni ndakena muno. Mundu ngi uranjira etagwo Mrs Kariuki aranjira atiriri ni akena muno Mrs Kariuki ngociria thutha wanyu na tikunene muno iyo nake ni arakena na senior elders okay ni wega akoragwo haria kirara poni ngomu welcome ni wega tugaikara tukibatamburaga tondu andu acio ni makenaga magwetwo by the way mundu alirikanwo na akamenya akiri mitambo-ini andu ingi mundu ngeranjira atiriri ndiramwira uria ndi haha ndiramwira ndi gwakwa mucii twina my friend etagwo Anne Marie kuma Naroko mtambue hewani no nginya tukimutambure rera-ini wetagwo Tina mwene Nyahururu etagwo Tina Christine akoragwo kuria Nyahururu town reke tuki uhoro wa riri gatheti ya The Standard heka undu iraria kegi uhoro wa Raila na ngirora mabura maya muno mundu reroneka agikuwa thumbi nene muno ri ni mundu gwitwo ni mundu gwitwo Raila ena message nayo kuri andu ake na ararigire kwira andu ake ni agakorwo giturwa-ini kana ni agakorwo akirwira giturwa no andu aingi ni marona chances ciake cia gukorwo akirwira giturwa giki ri cie hai riu ni ri ni tigwiciriria ni kumenya ni ekurugama koguo ri ni urona ni ararugama ndingithi na ngatheti nguthi na kuga atiriri ni ekurugama na nona hau thire handikitwo this region ya ku Madaraka will not come out of the 2022 polls empty handed. Yes uko nitakuga atia miario ukimitaura nitakuga atia riu ri ndakwira atiriri already ando na matigutinda magistrago Kenya nitwe kwina barathi igiri iratengera na mwene ino iria irorete gucindana riu koguo ri barathi ni igiri iria ciuikaine iria cie mbere biu ni nyingi no iria cie mbere ri ni igiri koguo ino ni imwe riu turagitira tukihura githaka Njoroge tanjira turahura githaka ni yaki gutinda ngerereba tutigie oro rimwe muthuri ni areka ate ndararugama
Haya, no, but yesterday he gave the strongest indication yet that he still has his eyes on the big prize. No, igwa nyamura etagwo politics. Political statement. These are political statement. No, mawe haria umori. Ni kogwa muthenya toyo uri nikiraigwa Odinga's big day in Kisumu City. Kogwa muthenya wa muthe maitho nako makimurora nginya uri ekwaria. Kwedio redio riu. Radio ta kireta matharu. Kana kabici cia warubaga. Ndikwenda turore maundu maingi muno megie uhoro wa siasa nikwenda turore uhoro wi page 16 ngira turikie na ngatheti ino tuthi na mbere kurora maundu page 16 hena uhoro wiho wa andu acio kunjirite marathi mundu murathi mugunda mugakora kana ruwi mugakora mundu oragitwo undu ucio ni urarigithia taruo ni ruwi rwa thagana ni ruwi wega muno makiria andu ni gikarete nginya Murang'a ruwi rwa thagana ndo rubaga murathi mugakora ithango mutimwire mwa mundu urabutha ni mwiri wa mundu oragirwo na akohwo na mikanda kana akohwo na mabengo agaikio ruwi undu ucio ni urarigithia muno riu ri ni kihuhukanio kingiru giukite ya kuraga andu na gute tene ni guthikwo mathikagwo retoragwo shallow grave riu ugathikwo kanyamu kanini tangui riu tene twathomaga ati he was buried in a shallow grave riu ni guteo andu marateo ni kuonania ati turathi o tukiaga ndui hari na kadige nite kanini kwenjerwo irima na ugathikwo ukira guikio ruwi ta ngui uguo riu twitikite riu turatua andu ta ngui na tukaga vivi ya uturo kana ya life na riu ni unyamu riu ingirite thini wa andu na we na ni twagirwo no gukorwo twina kieha tondu onawe andu acio magikwerekera no guo megugwika kuratika andu amaraikio tuku muti mundu ramona riu ndo matingikio muthenya tondu andu acio ni ekinai aria maramatwara ngithitie ekinai niguo riu koguo matihinde mangithi meyumirie kana mende kumenyekana haya undu ngidona ritaruhe mundu morathire gutaga thamaki agitaga thamaki aciritie ni thamaki ya gutha akiona ni mutwe wa mundu kuona mundu ucio gukorwo na maisha ni kuigua kieha muno kieha kinene kieha gikoragwo riu taru maundu maya manyitite kieha kinyitite andu othe na tukiuge atiriri guku depend na mundu ucio umiriria wake wa ku handle stress guku depend na uri angihota ku handle stress tondu akorwo aruta wira moca riri ucio ti wira wake ucio ni wira wake akorwo anathika andu aingi ri ucio ni kire kana ko ari uri obitwo ndonaga gikuwa ri undu munene tondu anakiona ari kuo hindi ya mauma anona andu moragitwo aingi no akorwo ni mundu wa mbere kuona mundu mukuo ri ya mbere ona no arege guacoka kuria thamaki maisha make mothe thank you muno ndona ndugi muno marathi na mbena gutirorera mundu gwitwo Elder Foro wa Njuguna na Elder Evelyn kuma PCA Kiambu Town Church ni mwageithio na mundu gwitwo Mam Jane na sisters wa mucie wa Ngari na brothers akamae ni mwageithio mundu gwitwo Gathoni wa Jane ndagutaga Gathoni wa Jane mukumenya na Gathoni wa Jane ungeithirie nginya shiko ageithike muno muthuri gwitwo Ngiri ndakuona uraiga happy Madaraka Day geithia muthuri tikinuthia he's my neighbor in Thika ucio ni mundu gwitwo Ngiri wa gwitu Kiboko Estate tukoragwo nake na ndamugeithia muno asante ni yake na muno ni mwendete muno nginya ithe twakire urata ndimwiraga ritwa riega muno etagwo Ngiri ta besha ithe twakoragwo turi urata muno na keno ndikimwendete mwanake mwega asante sana cio tukiruta wira nake guku no agethio ni Jerry Eunice andingi mamwita Mama Tafi na kigania kena na miri Norman waku makuria subukia munada na ndingi muno maratwira na magakena na magikegeithia nginya acio wao na guka wao reke tuingire uhoro wa wiyathi no wanjira ni uririkanaga uria gwakoragwo muri anini uria kwari hindi ria kwahenirwo wiyathi tukigia wiyathi twendaga gukinyanira ki niki president wa mbere igire atia twagia wiyathi riu ri twarirwo maundu matatu na by the way njui mbere ya wiyathi na hindi ya bara ndacionire cieri gutie kindu itonete uria tuingire na riu nginya riu no kiria twereirwo muno ri twereirwo riu tone twage uhuru tukugia no tonga wa indo poverty alleviation tukirwo tukugia na hinya wa mwiri health ugima wa mwiri na hekiru kigia tatu nikiamba kuingatokia ucio ni goma wa mbere ni urimu wa mbere umokia na urimu kana tuge kwaga umenyo tutige kukigo ignorance
ignorance kwaga umenyo, lack of knowledge. Okay, Danita. Ignorance de no rimore ti undu umwe na kwaga umenyo. Umenyo is lack of knowledge. Yes. Yes. Icio ndoicio ithatu nicio twerirwo ate bururi mweru nicio nicio igakorwo ci iria ritu na kiria gitu. Na nitu hotete we kama mathabuta nitu kana gagaciarirwo kena miaka 58 kana kana gaciarirwo hindi yo twagia we yathire ni mundu mugima na miaka 58 makinya mago kinyukitie noguo bururi naguo kinyukitie physically kana noguo kinyukitie kimaendeleo wikite oguo Njoroge bururi haria wari 1963 ti hori umuthi na ni ukinyukitie makinya manene muno no hena thina umwe tukeo huru ri tore andu milioni 8 no tore andu milioni 47 kogwa ni tore ungithie urugame mundu wa kuringa kiongo tondu mathina noguo me maingi uri andu maraingiha kogwa ithomo riu ni ungitara kuma hindi ya twambiririe Kenyatta akiambiriria macukuru maria metagwo harambe nigetha tutengere andu aingi maingire secondary meke atia riu gwakitwo nginya private universities kogwo mwana ucio ni akurite mwena umwe ni akurite kogwo githomo ni kinenehete muno no still no andu aingi matarathoma no ungithie nja ya bururi uyu reke ngwire bururi uyu niguo wina andu aingi muno athomu Negi ni mawira tutari namo no ndi bururi wina andu aria athomu muno thiini wa Africa tugicoka ni tukurora kana ukia ni tuhoranite naguo kana tuhoranite no horo cio wa kwaga umenyo uhemenyo ni warikia ugima wa mwiri sorry ha no reke nyambe njoke o ringi kure muna wa githimo ni getha ringi na njamba itu ya mohoro gitwo Harun tumanyithie kaundu kariko mathite kumare tukwaritie nawe hau kabere Njoroge o toria ngugutaririe ni ati riu gutigarite kindu ta ithaa rimwe uguo ni kuga thiini wa ithaa rimwe ndagika 40 uguo ithaa rimwe riguka mihango kana mambura ma muthi uyu wa Madaraka megukorwo makianjiriria imwe kwa imwe guku ni amu riu tariu ucio uraigwa kiaria ni andu aria marutaga wira thiini wa thingira wa iregi uguo ni kuga ruhonge rwa thingira wa iregi rwa ukinyaniria ni rurikitie gwikinyia guku uguo ni kuga ni dalili cia kuonania ati President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angi agi thirikari hamwe na President wa Burundi uria ni mugeni wa gitio mambura-ini maya makirie riu kwanjiriria guka no gukirora guku uguo Njoroge wa githinji ta riu ni uguona guku hama-ini ici kana kiharo-ini iti-ini iria cigitwo ni ukuona guku guothe riu ni ta kurikitie kuihura ni amu riu warora hatire handu urona giti kirigika o uguo na giakorwo gigika hihi ni mundu wa guthuka gwika kaundu acoke no andu ni mekinyitie nona o mundu ni anyiteire federa yake munene munini mundu nginya aria mari mawathe meguku nigetha gutigirira ati ni makinyaniria kana ni makinyaniria nyota wa mambura maya ma muthenya wa umuthi na nikio urona makihiuria federa uguo na riu president akiingira egukorwo akiingirira haria gukuonetie Njoroge thiini wa ithaa riu rimwe riguka uguo na agiuka federa icio urona makihiuria uguo icio nicio megukorwo makihiuria kwamukira ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na kuma iguru kinyagia thi guthiururuka uguo wothe andu ni marikitie gwikinyiana ni kuihura iraihura ona handu riu Njoroge tungiuga hata ihurite kana ite cironeka citari na andu aingi ni hamere ya andu a gutiika muthenya wa umuthi na riu reke twaranirie na aikari a guku matwire uhoro wigie mehariria maya matanyite atia marona atia na hihi magitwire guthie na mbere hihi mareciria ndumiriri umuthi igukorwo ikimurika ki labda anza kwa jina lako utueleze wewe ni nani na hali iko namna gani hapa jina yako ni Edward Ngala kutoka Kisumu. I'm a Kisumu resident but what I see here in Kisumu we really appreciate what has happened here. This is something that for me I could not miss to come here because this is the first time this has ever happened here since 1963, since independence. And here in Kisumu we love Uhuru president and we wish Uhuru stay here. He's our brother, he's our father, he's our son. We love him and we appreciate what Uhuru has done to the people of Kisumu. He has mended all the gaps
all the grievances, all the problems that took place long time ago, he has amended. And now we feel that we are loved. And we love him because what he has done for the people of Kisumu. When Uhuru comes to Kisumu, he does things without prejudice. He does things like he's doing from his own home. And that is what we like. So we pray that Uhuru continue working with Raila and continue uniting people as he has been doing. So we love him and we thank him for being here. Asante sana. Joroge Noena rĩu nĩ hĩndĩ andũ marũgama nĩgetha gũgĩka meharĩria ma kũnyita ũgeni President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa mambũra maya ma Madaraka marĩa egũkorwo agĩtongoria. Tũkugaga nĩ ithaa rĩmwe kũringana na ũrĩa tũrerĩtwo, no nĩ ũraigua rĩu Mike Gĩtone ũmwe wa memerekia a thingira wa iregi arĩ gũkũ na nĩ agĩtarĩria President nĩ kũingĩra araingĩra, na ũguo rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũraigua andũ no kũhũra marahũra makobi na bendera iria ngũkuonagia Njoroge wa Gĩthĩnji nĩcio icio marathiĩ na mbere kũhiũria magĩnyitaga ũgeni President Uhuru Kenyatta nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mambũra maya nĩ makinyanĩra, na to mambũra maika marehete President gũkũ nĩ amu akoretwo gũkũ kuma mũthenya wa Kiumia akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Siaya, akarugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciĩgiĩ gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa reri, akarugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciĩgiĩ maĩ cia gũkinyanĩria ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte ma kaunti ĩno, na kũrĩ na barabara Njoroge gũkũ kuma taũni ĩno yothe ya Kisumu ũgĩthiĩ ũguo gũtirĩ kũndũ ũtegũkora barabara njerũ. Ũguo akoretwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tabarĩra iria cigũkinya ũraigua andũ gũkũ makiuga ũrĩa cimakenetie na ũrĩa cigũkorwo na kĩguni kũrĩ ũthii wa na mbere wa gĩtarũ gĩkĩ na mũciĩ ũyũ wa Kisumu. Ũguo nĩ mambũra andũ ona mekwenda kwĩyumĩria na njĩra nene, no rĩu nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 aimao makaga kwĩyumĩria, no ona ũngĩrora kũrĩ amwe ona matarĩ na ha gũikara no marenda gũkorwo gũkũ nĩgetha makũngũĩre mũthenya ũyũ. Ũguo nĩ meharĩria ma ũrĩa mekũnyita ũgeni President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa mambũra maya Njoroge wa Gĩthĩnji, na ũguo nĩ kuga rĩu kumagia haha tũgĩthianga ũguo ĩgũkorwo rĩu kana tabarĩra ĩno ĩgũcoka rĩu ĩmwe kwa ĩmwe ĩthiĩ kũrĩ President hamwe na thirikari nĩgetha mambũra maya moe guoko kũrĩa tugaga gwa gĩthirikari nĩgetha gũkinyanĩria mambũra maya marĩa matanyĩtwo gũtirihwo kuma hau thaa 8 thaa 9, na nĩ ndũmĩrĩri aingĩ aikari a gũkũ maratanya atĩ ndũmĩrĩri ya President ĩgũkorwo ĩkĩhutia maũndũ megiĩ ũrũmwe, maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19, maũndũ megiĩ kũrurumũkia biacara. Ririkana mũthenya wa ira kũrarĩ na mũcemanio wa onjoria a gũkũ bũrũri na onjoria a bũrũri wa Burundi makĩgeria gwĩcũrania ũrĩa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ũngĩkorwo ũgĩtabanio kana ũgĩtwarwo kĩrathi kĩngĩ. Ũguo nĩ mambũra matarĩ mambũra maika, nao nĩ megũkorwo makĩrongoreria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Ta rĩu gĩceceni kĩu President ararugũragia mũthenya wa ira, gĩceceni gĩa gĩcukĩro kĩa meri nĩ gĩceceni gĩtanyĩtwo gũtwara indo, maguta, gũkua andũ na kũmatwara bũrũri-inĩ ta wa Tanzania ũrĩa iria-inĩ rĩa Victoria gũkũ Kisumu, iria rĩa Victoria rĩ mwena ũyũ Njoroge. Kuma hau mwena ũrĩa nĩ bũrũri wa Tanzania na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ bũrũri wa Uganda, na ũguo meri ĩno ĩrĩa ĩrarugũririo, meri ya MV Uhuru ĩrĩa ĩrarugũririo nĩ President mũthenya wa ira, nĩ meri ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ wonjoria ũcio, na ũkui ũcio ningĩ wa meri no ũnyitithanĩtio
hutĩtio na ũkui wa mũgithi nigetha indo nyingĩ ciauma korwo nĩ bũrũri wa Tanzania kana Uganda cioka gũkũ Kisumu igacoka ikoyo ĩmwe kwa ĩmwe igatwarwo na mũgithi na reri ĩrĩa ĩthiĩte kinya kũrĩa ũguo Naivasha. Ũguo nĩ mambũra Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo makĩmũrĩka maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere, ũrũmwe hamwe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ warĩra mĩtaratara mĩandũku ya ũrĩa ũkwĩyũkĩrĩria kumana na mũrimũ wa COVID-19 na gũtigĩrĩra atĩ biacara iria ikoretwo ciĩ mũthingi wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo hotometio nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ciathiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ tũgĩũkagĩrĩria biacara andũ nao matina kĩrwara kumana na mũrimũ ũcio wa COVID-19. Njoroge wa Gĩthĩnji mundu gwitwo Harun na tugwa gitwira ati nima mibango ikinyithie gukinya irorete gukinya gacumbire nigetha igongona riambiririe ria muthanyo wa Madaraka Day kuni mwena ucio wa Githumo kuria mwena wa Kiambu nako kuhana atia aikari a Kiamba maikogwira mambura ma mwako wa mashujaa marauga ati gukorwo na uhoti wa gutafania mutaratara wa mugima wa githurano na wiyathi ni undu wa mibango ya uthii wa nambere iria thirikari nene iratafania mwena ucio na ni mamwe ma maundu maria marakungwira marikitwa mohoro gwitwo Charles Gikuga Kariuki ari no horo cio makiria kuma Kiamba. Kumagia hindi ya bũrũri wa Kenya waheirwo wiyathi ni miaka 58 kuna na irathi na mbere kwa ihinda rĩrĩ aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga kuma wiyathi ũcio waheanwo ni monete mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa marakenera na ĩrĩa marathi na mbere gũkũngũĩra makiuga makĩria ma maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee ĩkĩte nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mangiuga atĩ nĩ monete mekĩtwo gĩthomo-inĩ magakinyĩrio maĩ matheru ma kũnyua na koguo ũgima wa mwĩrĩ ũgakorwo ũkĩrora hamwe na mabarabara maria makitwo go kaunti-inĩ ya Kiambu ni hari ino ya Eastern Bypass irathi na mbere gwakwo kwa ihinda rĩrĩ ni hari barabara ya Mau iria irathi nayo na mbere gwakwo ni kuri damu iria ciambĩrĩirie kwenjwo ta ya Karimeno na ni kuri ingĩ irathi na mbere na imubango-inĩ wa kwenjwo yothe igĩtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ya Kiambu ni makinyirwo ni maĩ matheru ma kunyua mĩciĩ-inĩ kwao o no ndũmwe tutekũriganĩrwo atĩ ni kuri na mutaratara ya kuingĩrĩria aikari othe thitima nginyagia kwao mĩciĩ kuma hindi ya bũrũri wa Kenya waheirwo wiyathi ni gukoretwo na ithurano ikoretwo cigĩkwo a Kenya hihi no mauge ni maheirwo wiyathi wa gwĩka na gũtabania ithurano cina ũtheri ũma na waragania. Reke njuge a Kenya ni mahetwo wiyathi no ngirora kuma hindi iyo ni tukoretwo na ithurano kuma hindi ria twathuranaga na mlolongo tugathii uguo tugoka nginya digital no tuge ni tukinyukitie makinya na no tuge ati wiyathi twinaguo wa gwika maundu maria na kwithurira mundu uria turenda andu a Kenya ni mahetwo wiyathi ucio na niguo makoretwo maki exercise kuma riria ma twaheirwo wiyathi. Hari nywe mwita aikari go kaunti ya Kiambu gicigo kia ubunge gia Kiambari ni maundu mariko mungirahira ati thirikari ni mwikeire na ni muramona? Reke tuge thirikari ni ikoretwo kuo na ni ikite maundu taru ona fareno kuo na Western Bypass twina Mau Road twina demu ciakitwo turi ona horo cio wa gukorwo twina security ni ngoretwo ngihura na beno iragwo 999 na ni njugite na ni thigari ni makoretwo makirespond na magoka ni hurite maita mana na magoka na ngerahira ta mu Kenya ati maundu maya rimwe tuiguaga mahanikaga bũrũri wa nanja na ni marahanika ati no uhure namba na muthigari oke ngakenera wiyathi witu muno na ona githomo no tukinyukitie makinya ungirora Kenya ni kuratwikire ati mbeca iria tu attractite ni nyingi muno startups itu kana kambuni iria yanjia turari na mbemwe Kenya ngwihoka uhoro cio roka ni undu wa githomo igakorwo no tukirite na tukakorwo ni turathundura maundu indo ta M-Pesa koguo tukauga ni tukoretwo tugika wega tutingiuga ati tutikinyukitie makinya ona gikorwo he maundu maingi tungika he maundu no tugerie tu improve githomo no maundu maingi tungika no tuge ati tutire haria twari ni mageretie kuringana na miaka ĩrĩa yarĩho ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ ũrĩa tene koguo nĩ tũgeretie nĩ tũkirĩte na igũrũ piũ ta Kiambu reke njuge nĩ tũteithĩtio mũno na barabara ta ĩno rĩu ũrona ĩrathiĩ na mbere na ĩna maũndũ maingĩ ta mathukuru rĩu ũronaga rĩu ciana itingatagwo ciũthiaga wega ĩni na njeci ĩno njĩthĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ĩ wĩra koguo nĩ ndambũraga mũno thirikari ĩno itũ Roa mamu esimiwa
kuringana situation ino jesi ino yakwa ithuĩ tũkĩra kũhaco kwaria ũhoro wa ma na niĩ no nyende jesi ino yakwa mani tuone at least mani maendeleo marathiĩ na mbere ona bara yakwa nĩ maratũteithia ithuĩ bado tũrĩ o nduma-inĩ to jesi ino yũkĩra kũhaco nĩ gĩbarũa yani gĩa kũbahatisha. Mũingĩ ũrĩa twarĩtie naguo gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba maratarĩria gĩkeno kĩao gĩa kuona atĩ o mokĩra rũcinĩ kũrĩ na wĩra ũrarutwo nĩ thirikari ti barabara-inĩ ti mathibitarĩ-inĩ ti thukuru-inĩ na koguo makauga wĩyathi ũcio korwo thirikari no ĩthingĩrĩrie arĩa marũgamĩrĩire kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ wega no makorwo magĩthiĩ na mbere kuona maũndũ maingĩ megũkorwo magĩteithia mũingĩ. Ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Madaraka, thigũkũ horeru, thigũkũ ndathime kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nwega muno Charles Gĩkunga wa Kariũki na nyambe ngwĩre mwĩroreri nĩ ndathiĩ harĩa Facebook page ya Inooro TV live na ndona andũ aingĩ muno marandĩka ndũmĩrĩri koguo nĩ ngũhutia cigano na John M Mwagire ndakuona mũndũ wĩtwo Gĩthũi Godfrey ndiramenya makasiriko nĩ anini. Haya mũndũ gwĩtwo Antonius the Prince, mũndũ gwĩtwo Esther Wanja, mũndũ gwĩtwo Steven Jega ona nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Gĩthue wako-inĩ wa Kamacharia kũrĩa Mathioya Geithikai mũno ndamuona koguo genda kũnjaria na ithuĩ na njĩra ya mitandao ũgĩthiĩ Facebook live nĩ ũgũtũkora harĩa na tũkĩrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe na ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri no thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Kĩnuthia wao Mwangi maũndũ megiĩ ũhoro wa kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi president wa mbere Mũthee Jomo Kenyatta aigire kĩndũ kĩa mbere kũhũrana nakĩo nĩ ũkĩa twĩte ũrimũ ũcio ũngĩ na tuge ũgima wa mwĩrĩ na nĩ twaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tuona atĩ nĩ tuona ũhoro wa gĩthomo kana ũhoro ũcio wa kũhũrana na wagi wa ũmenyo nĩ tũthiĩte na tũgakinyũkia makinya manene no gwakinya haha ũkĩa mũthuri Kĩnuthia wa Mwangi nĩ tũkinyũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire kũhũrana na ũkĩa tondũ mũthĩ ndĩraigua kũrĩa andũ marararĩra kwĩ mũndũ toye kũrĩa kĩ hwainĩ na nĩ Mũkenya 1969 rĩ JM Kariũki nĩ aragia mũno ũhoro wa millionaire 10 10 millionaires and 10 million poor people ate akea milioni 10 na ndo amena indo anini 10 rĩu millionaire makinyĩte milioni makinyĩte 800,000 maya gũkinya milioni 1 makinya millionaire makinyĩte 800,000 nake muthini tutigikiuga ati akinyite milioni 40 na 6 uria gwikite ri bururi uyu ni ukurite na njira nyingi na muno SMEs andu kwiyethera ni wetikirire utire twahuraga andu mundu kana mirigo yake akuite miaro riu ni gwetikiririo miaro na tundu tuingi na no igwa mwanake ongirauga haria ati ona githomo ni kimateithite nginya technology ni marambia mawira ma technology na ki no riri besheria tura generate ri ni ira hota ukinyira kanwa kandu wothe kwina thina wa gutuika ati meremano ya kuona besha ndirakinyira andu aingi na koguo bururi uyu twina kiha tondu warora uria World Bank ithimaga andu ni ukuigua kwi matura mamwe andu aria athini ni 56 kwa igana maria kuria kungi kuria uthiite na mbere muno ni 40 na 6 koguo ri ona korwo bothi ni ukurite muno ri ungitara hindi ya Moi rimwe ni thikatu githoma budget ya 200 billion budget ya bururi mugima umuthi turatara budget ya 3 trillion nikiria ndiroria atiriri riu koguo ri mbeca ici tondu ciagirwo gukorwo ikiganio na andu na kiri ni kiratuma andu mahute kira kiratuma andu mahute ni tondu wa riri oria murakura ri noguo naguo na inyu murakura ki na guciarana koguo murakura indo icio cimeretio koguo tutituragia na mibango ya kuiganira ya kuhotithia bururi uyu andu mahote kwihe irio tarwe cia mundu araigua ati akigerera barabara njeru ya rami no ndari na gia kuria hena ima akinya ngerami no ndari na gia kuria hena ikeno igiri tondu taru korwo ongrathikiririe andu ajunja aria mareyakira bara na kwenja barabara na kurehe mahiga na kiri riu marauga kuke mundu amaherami tondu wahata kuimagine mundu agithie akwame ndoro-ini na maguru na wheelbarrow kana na handicart na darite
Ko kaba kugera barabara ya rami we muhutu zodo ono yani ni kuligana na muda mweno ria raro kwina mwihoko thengio muno andege ni marakwira ndiake mahutiria haria ati ni turamona kugerera haria Facebook page itu ya Inoro maihura kuo manjira geithia muthuri ucio Peter Njuguna Naomi Dute kuria mlango kubwa Ruthi Mwaniki Dandora mundu gitwa Kostri Baki aranjira atura habe Madaraka Day Nick Takibe kuria Zimmerman Base mundu gerajira ha etagwo Kevin kuria Narumoro Kabugi Junior arake na muno na gatriri facts like wise flow of words from that gentleman ni mundu rakwirera ni kijana rakwirera ruwe uri cigo cireima na ugireri ima naguo agakena muno mwele ndimwendete yes na ndimendete yothe waja andu aya nyinyi yes ni ndimendete muno tondu rucio rwitu rwi hario na ndira magire na innovation andu aya nyinyi ndira mundu ecirie na hinya muno niki angika ni uthunduri uri kwa ngika wa hau haonja ahote kwihe irio niguo kiu nikio uhoro ucio niguo ngwaragia andu magerie kwihe umenyo na kaundu ungika gakuhe irio niguo andu matige kurora thirikari ati ni kumandika mawira uhoro wa kwandikwo wira out nikio njaririe uhoro wa miaro na ndari uhoro wa maundu mangi kuri maundu ma miaro ya mutwe riu andu meke innovative innovations mundu ekio kaundu kanini tu gagwiteithia na thiini wa andu acio nyinyi ni andu ega muno na ndimendete ni twarora uhoro wa kuhuta nokia yes ni tukio uhoro wa kindu ta tungitwa gwista tungitwa ugima wa mwiri kuri andu ngimono marakwira casualty na president ni aigire ati ni akugeria tugakorwo na ugima wa mwiri ni kuingata maundu macio na miaka 60 miaka 58 thutha ucio mundu ni athiaga kwira haria casualty iroreirwo mundu ni athia akaremwo nginya kurihia kuriha deposit ya mbeca irendekana na agakua yes riu ri ni uhoro wa population growth inaenda sambamba na ukuria wa maundu maya mangi wageria ukuria mathibitari na population nayo kaneneha no riu twina mwihoko umwe munene muno andu othe a Kenya guti mundu toye ati ni ndathondekire uhoro wa devolution na riu hindi atwacokirie utungata thiini wa matura na tukiuga riu matura magayagirwo mbeca nigetha maheane utungata ucio njeraga wa githinji thibitari iria ciakitwo thibitari iria ciakitwo health centers na maundu kwagirio etagwate health programs cia preventive ni maundu maingi muno tondu irarwo kimatura na andu aingiri aria makoragwo na ndutu ri riu ithite igithiraga riu ndeciria atiriri mwihoko witu wi mbere tondu devolution ni racenjia maundu maingi muno na koguo tondu maundu macio marekirwo hari oriri ti thirikari ireciria ati tware Habaswein etware kanyamu getagwo health center Habaswein ndio ni kuna kule Somalia riu thirikari ya Garissa ni wereciria uhoro wa undu tocio na andu tacio na gwikira manyata andu magoka uria nigetha uria utanginya thibitari agithi guciara agaciarira manyata-ini kwina maundu maingi muno marekika na ni thirukite bururi uyu muno koguo reke tuge thiini wa health ri mwihoko wi mbere ni haroranwo maendeleo mekuo no hakaga kindu muhuko niki kiroranwo niki anathani ona kindu gitagwo policy citu ri policy cia thirikari ri no mwaka ithondekwo iciricogonize andu aria matari na nigukuhe example imwe ya governor Muriithi hindi no covid yaumira na kwagea na thina munene muno athire akioya andu aria akuru matakwihota na matangihota gwithukumira magikirwo thiini wa mtandao riu ri irio amaguragira dukaini akauga rutundu rwaku ruthondekwo akera mundu ucio akoragwo hana agatwarirwo nginya hakenja riu ri governor ucio ni ateithirie hindi ukora na kurahingitwo riu korwo ni kuena policy ta icio ri o mundu ageciria uria angiteithia athini ri guku ni ona president guku Nairobi kwejetwo ithima 60 thiini wa icagi ici cia guku citoreta duni ithima 30 ahingurite thibitari 24 nicio irakwo guku Nairobi riu ri tungiona policy yo ri ni mundu ucio naricoka guthinika aca na thirikari igena policy ya gu support mundu ucio toria wonire ngirwa kira andu ne kumahe kiria kandi ino ya NHIF akamahe magathie magaheo thibitari magathondekwo free of charge tucoke tuthomithie andu
clinic officers, manathi na madagitari mathome kwa wingi na thirikari heane mbeca andu acio mathomithio kabisa. Ma university ni maingi kuhingurwo faculties cia medicine nigetha o handu o village na dagitari wayo o village na manasis na kire ugu na tiga gutari na time ningi akurora twekire na guku Pokot mwekire atia no tuhutire thini wa Pokot ri andu acio mamenyire matire no teithio wa ugima wa mwiri makiuga ithuiri training ino ya etagwo MTC ithondekagwo ni thirikari nene ithuĩ tuguthondeka tugukwa kiria tugwaka college iyo na inyuĩ thirikari ni twamuhe college ino tani twa miaka 25% of admissions iria iriokaga guku cia Pokot. Good. Ndu andu acio matiethondekera kiria manpower ni riu nginya na nyumo innovate nikio ndakura policy ithondekwo iria iguteithia ndi mundu wa Pokot 5 years de tondu hirio kwa 2013 ndi mundu wa Pokot athomithitie andu igana koguo village ina andu mangihota guthondeka andu matikutida magithie thibitari kundu kunene tondu tunini no tudirerwo hau mucini na health center na irakira harehwo guku nikio ndakura policy ithondekwo ikonie uthondeki guteithiriria muthini niguo ndakuhea governor Muriithi na ndakuhea governor wa Pokot riu koguo o mundu agithie githondekaga hakeri maundu maya no twike uria na andu magitige gukioya muno magikira muhuko ni magicirungira kuri muingi haya no agejere mundu gwitwo Jere Ons kundu gwitagwo Kibogo kundu gwitagwo Thereje ani Jere arajire kure Mangu Laikipia na mundu gwitwo Veron Rubina mundu arajire ndirathoma thia haria Facebook page ino TV wandika ndumiriri ni ngumiona yagwira maitho-ini makwa na Peter nayo mundu gwitwo Veron Butina arajira tuko ndani tukiwa Nyandarua na turendera muthuri ucio happy birthday mugeni wetu nake kuthini wa studio arahigia miaka 70 na umwe muthenya wa umwe thia mweri imwe mweri wa 6 mwaka wa 1950 ne kirathimo kia Ngai kiu kenene anu agithio ni Patrick Karanja the government is really trying ono wa Nyoros kuma kundu gwitagwo Ituramiro gwicani gatundu Sam Konda mwene hawa West na Onesmus mundu gwitwo Onesmus Muohi kuria kundu gwitagwo Hajiro mwena wa Hajiro duka-ini twikuo sana na ndona andu ingi muno marathina na bena kwandika ndubiriri no muno na kindu kira Kenya mareyuria ri tugithie going forward nijwe we muthuri wa kiama nironire maundu maingi muno magikika nginya kuria kundu gugwitwo mukuru wa Nyagathanga turoni andu ni manjia guthondeka ikundi cia athuri kana guthondeka maundu ndio hihi woni waku wita muthuri wa kiama maundu mama makuithadia kiama no tati hihi uramona atia athuri ri no tati ri matingiuranwo ambe umenye uguo tondu onongerora makabira maria mangiri kana guku North Eastern ri athuri nio maugaga ona no makure ndukurugama nironire kwa Haji koguo tondu ni ithuĩ twina umenyo wa utongoria ria turenda bururi utongorio ri we guide not to dictate not to guide koguo hati tutiumite nja ya uhoro ku guide uhoro wa utongoria na no tuheane utarani kuringana na uteti no ithuĩ tutiagĩrĩirwo nĩ gukorwo tukihura uteti reke ateti matuĩke ateti na athuri matuĩke athuri no to guide na ateti matuthikĩrĩrie tondu ta guku gwitũ matituthikagĩrĩria na ithuĩ rĩ mokaga rĩrĩa gwathuka nona gwathuka biũ no hindi wengire riu makorwo mari okoigina no meyathaga na matikwenda na gutuigua rĩrĩa wena kanyama na kahiũ rĩ matirĩ na bata na inyuĩ no reke ngwĩre athuri na siasa matinge tondu siasa ni utongoria na no makatu guide uria turenda bururi utongorio na no makatu tarane koguo tutingitigana na uhoro ucio koguo uhoro ucio ri ndunyitanite na riri na guthukia kigongona tondu kigongona andu mangiaga gutia kigongona na githungu gitagwo oracle ni handu haria andu mathiaga ona popu ndio kire guku ndikane Nigeria thiete kaniku ni athire nginya gicerera oracle ya andu acio tono makamugia na kigongona handu muthia mukagea na guoya wa Ngai na mukaigua ni muranyitana na Ngai no ngithire ugikoria guthukia kigongona kiu tago turonie maabitha borithi mathiete kuu riu ne andu magie na guoya wa riri
wa unduire witu date itawo date ne ngai gwitigira ndamita oraku oraku ni haria ngai agocagirwo kana agathagirwo magie na gitio kiu na witigiri na gitio kia oraku riu ni njari horo wa no urathi hau kana ki no twakinya haha tukauga atiriri haha no na muithiramu ga twakinya haha turute ki iratu na tuinamirire eni tungia gutia uguo reke ngwire ukuigua andu ingi muno maititio mathio makiria uria kuhiana riu ni ndirona ni urarumirira ithurano iria kiro cia ithurano nini kuria kundu gwitwo Jujana ni kwanyu tikuraihu muno na gwaku haya na kundu kwina haha na andu matiere ujikaraga thika ndikaraga warubaga haya na no urarumirire no rora kundu ni kuragia tari haro bitimurano andu gukanirira na turorete githurano ndi wita muthuri wina miake uikangetie nju no wonangite maingi no nyende wariria teti ecio na atongoria na makiria Kenya kwa jumla horo wa guthingatithia thayo makiria tugatia kuona siasa tari cio mwisho witu berere thina uria munene muno ri ni nyamu itagwo Kwani uria mauga ati horo wa bedroom ni rokire urathuka muno ndikana kwarehirwo horo wa bedroom igatuika tandu ndi kwa mundu ngania iyo ti democracy reke andu marekererio meyathe na to muhaka we wathane reke andu mauge no marenda amathe no to karu horo wa proprietary ownership of constituencies haro ni kugia nene muno guku thina wa Kenya andu ni marekererio mathurane na meke uria marenda ithurano-ini tondu andu ngo ni moi tondu riu ri andu ni moi uria marenda andu yumaga ngoro-ini muteti kiria mutongoria kiumaga ngoro-ini riu koguo ri we ngo we ndira kuga ni muteti ucio ri riu ni uhititie njira no aigua riu ni ngiuga atiriri democracy yugaga atiriri witikire wendi wa andu no ndukae kugia na horo wa bedroom ati guku ni kwa bedroom yakwa kana ni ori ungi tondu guka hau ni ukageria gutumira no ndukariganirwo ati nie na ni ndanarugamira ithurano the presiding officer thini wa kundu kutari muru na kuria kungi isi na ni njue mentality ya andu moka moi ona aria matoe guthoma moka makwira cumbi ni aramenya uria arenda guthura kimenya ngoro yake akiui no ngikomo ambie ku manipulate ile tumire gigo gia githungu ku manipulate umire hihi ikira haha riho tatu to ndo guthoma ndi mundu cio no amuturia tondu no force andu gukwenda uke maforce ate ya mundu witu tare ure ko taru githe dire haha na ndona ngeithio ni andu itoi no ndikimere haha ngeithia itondu riu ndenda kugeithio ni nie njagiria kugeithio no riu ndona makirutira makangeithia maka encourage na ngaigua wega ona makenda magatumwo na ndure makiria kana nyende gutura makiria koguo ri ndungiforce andu makwende we nowe ungi mauha makwende na mitugo yaku na mikire yaku na miario yaku eni reke andu metikirio meyathe please thini wa Kenya to democracy yaga kuingira ni horo na ukujiriti horo wa patriotism ni hoera orira tondu andu mageria gutuika andu ega mageria gutukurumira uigiririku ukona marafocwo kana maratindikiririo marumire maundu maria matarenda no harigia na ditimurano eni wow muthuri ucio na uge muingi muno no taro wa bata mugeithie muno njita ukafamia no ndikuria na nyuki sweet waters cia mundu no na haya geithia njambe ya ruriri na no na ndigwendera andu othe amurera mahinda mega ni waithira wa toro andu maragwita nginya njamba ya ruriri acha tikunjita ni ndi muhumbe githii kia njamba ya ruriri tiguo ndukuririkana kuria na ikuru ne athuri githii kia njamba ya ruriri ucio ni mundu ui na ningi no wega ni kunyendera wega ona Dr. Huku no gwa ranjira geithia njamba ya ruriri muno na ngai amurathimire na muhe happy birthday uria na birthday njega ndakena muno daktari haya mundu ngekanjira atiriri njitagwo Shuku wa Muturi na niko tuned kuma kundu tao Kingongo Nyeri County Kingongo ndo agikuona da town crack kiria na murimo ni majengo da kukea wara kuguothe guti kurito da town crack wa Nyeri eni aya ndia bururi ndio rutire wira wari mwaka uriku no urikane 1988
amwe marako direct na maratira 88 niguo ndaritaire wira wa local government ni ukirita ruti hinde ni kurita wa ritayaga ni kurita ndarita wira wa local government uja mbeno rakuya na kamera itagwa lead dia njiare aya happy Madaraka Day Njoroge ukaturie chapo guku marira ehe muthi ndi wira mundu gwitwo Maina wa famu twi marira no ni wega ni kuririkana ati ginya ni kwarugagwo chapo kwani na maundu maingi muno andu makenagira hindi ya Christmas ya Madaraka ndi ari thiko kwemwe iri nene yuko na andu makiruga chapo na riri na hindi ciothe konda matuka mothe mekiritwo federa maundu macio matikoragwo ku patriotism yo iku kana horo cio andu kwenda bururi wao ni tondu wa riri ndio na thirikari nayo ina wajibu wayo tariu hindi ungitara hindi ya Nyayo ni twendagwo muno horo wa Nyayo na horo wa Harambe riu philosophy ya bururi ri itiramemerekio muno riu ni very important kumemerekia turumirire mitambo eno yanyu na magatheti na thirikari kugweta horo wa philosophy ya bururi twitikitie ki ithuĩ ta Kenyans twitikitie ate na moyo ati Nyayo philosophy niki na kandikwo mabuku love and unity riu ona utakwenda uhoro ucio ri no mwaka uige peace amani upendo na umoja ni kutindokianirira ogo ni Harambe kamuigi koyaga ndiri riu uko na andu manyitanire muno what is our philosophy today niki gitunyitithanetie tiga ati kabira itu ni na kina kabira itu ni kina riu mundu arageria kwihuriria na hake na mwakinya kabira-ini mwakinya ru kabira yanyu ni werenda kiria na nyu mwakinya hau riu ningi ukagia individuals andu nao makabiria kana gatura kamwe gakenda kwihuriria niko riu koguo ri philosophy ya bururi no mwaka yandikwo na memerekio na iguanirwo ni hejaba itagwo maceria wa mukua kuma kuria Nyandarua aranjira ni mitambo-ini maceria wa mukua geithika muno ni undu wa gwikorwo ukiaritie na no karania ni no gatutumira ndumiriri njega muno ya Madaraka Day kwira happy Madaraka Day tawo maceria wa mukua ni jamba nini muno iraingira utetini mundu tamucio kwanja ngimwira atia kuringana ura kuhana anake mwarake munini urenda kuingira atiriri jamba njithiri yes ndinyakagwo niguo yes na koguo ndakwira andu aya nyinyi ndimendete muno I mentor them yes ni ngicamania na andu acio ni moi na right now ona ta kuria rare kwina mwanake witagwo Mwangi ndiracamania nake mwanake wina degree na ikarite rare akarega kwiririria guthi town agacoka kaunda ikundi mena thirikari 100 na 10 riu niwe secretary wa ikundi icio ciothe kumuonia utongoria githomo giake athire university uka guthomithia anyina na ithe utongoria na uhoro wa kujimundu niki mekurima niki megwika nigetha magie na buthi nigetha merute ukombo-ini wa kiria ndana makio ni maratathi maria namo ndana na horo ucio ni mwanake to ucio ngwa kumwenda niki ni warare gwitu ni etagwo atia tumutambre jikara etagwo Mwangi andu acio ni twagi uko tugitambura etagwo Mwangi na mwanake ucio ni ndimutamburite muno na nginya ndimutwarite kwi DV ngamutwara kuri MP ngamutwara kuri andu aria angi othe nigetha manyitanire na mamwikire hinya ni igwe ni munyitirire ndararekio tondu riu ni aciaria warageria kuruta ukombo-ini uria ukunjuragia uria ngumeraga meke innovation Mwangi ni umwereka innovation na anake arika riake ri mone na mathome naki nake riu marathondeka ikundi andu 30 tariu haitoja mathondekete gikundi kia andu 30 makaheo macini ni thirikari ya guthia bebe na ki mitu na indo cia nguku na ki ni portrait project ikundi icio ciothe ciathondekwo tundu tu tuothe ri thina uria tukoragio horo waguo ri thitwa kiambia guthira no umanite na mucii ndiraumana na thirikari ni nyumre thondeka mukajimundu ni andu wekio na andu acio nyinyi mathigerie muno gwika innovation icio yes he mundu ranjira atiriri full of wisdom in that elder hapo ni sawa mugeithie muno u ni mundu gwitwo riri u ni mundu gwitwo aranjira etagwo atia rito rake ritikirio Charles wa Elohim no ranjira atiriri hapo ni sawa happy birthday to you na yarake na ni uria ni ugire no no ria wanjira ati mundu mumutigo fosa bafosagwo ugiumanaga na mundu
na mwenyewe na wajira ati ndiramakire muno ndakwira niwe ndahurira uke muthenya wa muthi ndarigwo nikiwona hari nie itarakiona nie nitondu riri andu ingi nimuonaga haya mundu gwitwo Grace kuria na nyuki aranjira ati riri ngeithirie ndimugeithirie mamu wao na baba wao na sister wao gwitwo Azaria na Mary maria twirorera me hamwe meta family gaka no kahinda kega muno kiandu gucokanirira hindi no twina thigu kuna andu makaririkana ati niwe yathi twarwire tikone twana no riri njoroge kuri wirano muno thiini wa family ukonaga ati ogo hari mundu mwa family wagunikire ri ndonaga andu aria angi maciaranirwo nao tari andu kuri mundu athire agithie university tani na ringi riu na aria mwaciaranirwo no matiathire university ona matire mau magicagi no ni maruta mawira ma kuu na ni mehotete ni mundu ni arimagira indo ciake na ni thomitheirie ciana ciake no nduona atari ki tondu we no athire ukiheo wira wa thirikari ni njitikitie with the family andu mendane wende nyukwa na thoguo wende muru wa nyukwa na wende mwaru wa nyukwa na mari dudu matingihurwo na nyumemwe koguo ri family icokanirire na cikarage tari bunge magacira maundu ma mucii wao Tareke nguri atiriri mundu gwitwo kinuthia na gutika haha ne kone kiuria ringi wa hata kuna tagego ko ikihutia maundu maku ma personal kuma miaka iyo thie uikarite kuma 0 nginya 70 haria maundu maria wabangaga kuma 70 guthira iguru tongania ukuhe kuma 71 umuthi guthira iguru ni maundu mari kungenda ku achieve hihi kana ni ati ongenda njoroge nguhupu we na time ya kiuria ke niko kwenda ikashika ndona ndathomire handu ndaigwa kwe study yugite atiriri ati the most productive period ni miaka 60 no mwe nginya 70. The second most productive period hithia wina umithio munene muno ni miaka 70 no mwe nginya miaka 80. Ya gatatu most productive ni kuma miaka 50 no mwe na nginya 60. Koguo ri ni ndi number 2 ya mbere githu ya kirutire devolution ino dakinya 70 ndiathomete nyamu yo dakinya 70 ri ngiuria tondu majaji mare wira mare ya 70 ri na professor ri mekurora nako riu ri ndethukia ri ngigwa riu ndina withi gukira hindi ndari 61 ni koguo nie mbere ni nyambie kwandika mabuku riu ndirandika ibuku ria gatatu rimwe ni ko publish ora publish na macio mangi ni ko edit tura edit nwanyita ndira kwandika mabuku 5 itakinyete miaka 75 njoke miaka wa 74 ndako ni ndikiti mabuku macio njoke cukuru njike PhD nwanyita ya governance and leadership nigetha ngoragwo riu ndi mutari wa thirikari nene na andu othe nwanyita na ndienda kwira andu othe a Kenya ndacokire gucoka ndi wakiri nie thomete the advocate of the High Court of Kenya na ndarutire mawira nginya miaka 49 ngitiga wira wina mbeca na ngari na ki ngithiro raya guthoma masters ngithoma masters cigana igiri ya human resources na ya watho kuongera watho ria ndinaguo ngikinya guku ri ngituika head hunted andu mendaga degree ta icio ngithie Zimbabwe miaka 5 ndiratuire ndaraga thirikari cia Eastern and Southern Africa on decentralization uhoro wa devolution uhoro wa kuruta mahinya andu majuragia atiri wamenyire ati uhoro wa devolution ndamithomeire ruraya number 2 ngicoka ngithie miaka 5 ndirataranaga na gwika uria ndirataraga thirikari ciothe cia this area riu koguo ri miaka ino yukite ri is documentation ni kwandika mabuku ya na gucoka guthomithia andu capacity building na guthoma ni mwenyewe ndimenyithie makiri na andu maraiga ati ni maramu ni guthoma ati ni makurire ati ni miaka 40 ta ithuĩ turaiga ati githomo ni kiritu riu ndenda tuthie nawe wi wa 40 tuthie kirathi kimwe nawe na ndukanjinda bisaidi rora haria bisaidi rona haria ri hau iguru ri hetagwo Kondele turarehera mundu kuma njira imwe kwa imwe bica rona iguru no tuganitie bica inya ira imwe no ria iyo iguru biu ri ena barabara nene hau hangi hetagwo Mamboleo newe ngi kuria kiharoru kiria kirakirwo maundu mau kunja Kenyatta koguo nona turamarehera kindu giothe gikihanika nigetha nginya makenja kuingira ageni gitio makenja kuingira tukumarehera na njira imwe kwa imwe ni ironeka na riu rigitagwo technology ria kinenehire muno innovation ni riu yo tiyo ngwiraga anake anyinyi ri mecirie maundu maria mangika
manigetha mahote gukorwo makigunika onao matige gweterera mawira ma kwandikwo tondu technology thiini wa Kenya tuli mbere muno no igwa mwana keuga haha riu tugerie na ithu ko innovate tukorwo twi bururi wa kwambiria maundu meru thiini undu wa technology na riu ngagurire ndi ambassador wa athuri ya na athuri nao turamaruta technology tukamaingiria mtandao tukamaingiria Zoom nigetha ciana ciao to ni ciathire America ri na ciathire Australia ri magekiraga Zoom makaranagirio kiumia nita makana ni reke ndacoke hari atirenda gucoka wike PhD ndenda gucoka njike PhD ndamitigire ngithi kuhinga TA Transition Authority to no mahingia mihingire mwaka wa 15 ri ngimbange mitiganiria ndeka na Jomo Kenyatta University neyo ngatiga ndamirikia no ndenda kwamba kwandika mabuku macio matano ndarikia mabuku matano riu njoke riu ngathome leadership and riu ngamerekia riu wa 77 tajiratirire muthuri ura uraritana ndarari muthomu na kuria icagi-ini araritana na miaka 60-65 angika atia ngithi gwika atia maundu ni make atiriri Njoroge Marugeri ambirie cukuru wa miaka igana 84 akwire ndakwire na CP na thiete nginya New York gatari andu marei mabuthi aumire nginya thiete New York na agathie na address United Nations Maruge na ingiria kirathi stand 1 84 tigani ndi wa 71 ndauga nguthi gwika PhD 74 Maruge wa Brady 84 atari kindu 84 na naumire ekite CP na agathie nginya United Nations na kariria andu acio Jerry wa Norman kana mere mundu gwitwa Jerry wa Norman mere wa Jerry wa Norman ira jende mugethire Jerry wa Maura haria Kiambu mundu giakanjira ati Njoroge mbeu njithi ni kwenda kunyitirirwo muno tariu guku gwitu kwi mwanake munini wena miaka 27 etagwo Jimmy Rongo na niwe tuguthura MCA guku muhoiri ward uyu ni mundu ndonajira ritwa riake tondu no tongore na kioneki kiega uhoro cio wa mwanake kwiyumiria eyumiria ndekwa guthuro mundu athuragwo mucii kwao etiguo ndakwira atiriri utongoria umaga kwi taru ni kwirwarerwo ni andu angi utongoria umaga kuri Ngai na Ngai neragia na andu makauga niwe mutongoria uria ukumutwara kuria kumutwara riu koguo ri rumirira wendi wa Ngai koguo ongo mundu ucio andu ni monete ni ungi matongoria ri na akege na uigiririku nende bururi wake nende andu ao nende utungata ndageciria athi kuria nie nyumite local government na devolution na andu ingi meciragia maracagurwo mathi makari afana ni ucagurwo uthio gatungatire andu anyu na umonie njira ya kwiruta ukombo-ini wa thina na kumathondekera mathibitari macio rari uhoro wamo na kumathondekera macukuru macio rari uhoro wamo ucio niguo wira wa MCA to ni mekuheo kigina ni thirikari ihinda riguka gwitu MCA wa gwitu rare etagwo wa Njohi atuthondekeire barabara muno na tugakena muno koguo hiene wa Njohi wa MCA wa rare ugekira andu utungata uria marawenda no anyita niguo ngeni ndero ngwire ukage kaingi ni gwitikira ndagwitaga maita maingi ukatugayane ugicio wako riwe Njoroge to no hindi ya devolution ndaturaga guku tari muciiri ora ndari kana ino rikianjiriria umuthenya wa mbere niwe wekirwo interview muthenya wa mbere thaa 2:30 twana kimani wa kangethe haha ngegeithia andu na tugicugia kana getagwo Inoro niguo na no rukara karika kurita na karota bya kenda toko gaka mundu mugima ke grade 1 niguo tu mundu mugima rundi gwake niguo na andu ngini makena muno andu ngi makugeithia makiugaga atiriri kire marakena niwe ri nduregomira maundu ma mothe maraimakika ore mundathia gikuraga noguo ugithiagwo gitindagira hinya waku umaga ku tajira kinya hinya cio wa guthi kuoya mabuku tha icio wandike na kina kinori na 71 hinya wakwa umaga riri hinya wakwa umaga kwi Ngai ndimhoi no ndungiona ngihoya ati thie ti wone ngituria marungi ngibiraga ruthario no ni hoyaga ruthario muno is very enriching kuhoya ruthario watamugatoreki to ni ndu ungiga witikio in fact faith witikio na witikio must be within ucoke wagea na witikio witikitie o practice agate niki witikitie he witikio ni koguo ri ungikira Ngai thiini waku ri na wihe witikio ucio ri Ngai augire atiriri and he made ate mundu athondekirwo in accordance with our own image koguo ni uri Ngai wewe Ngai onawe we Ngai waku you are made in the image of God nanyita muno you are made in the image of God koguo image of God ramina ati ha uthio ati wahurwo bico ukoneka hiana Ngai ni hinya Ngai akuheire thiini waku
urute no wonjorithie no mwende na muridhanie gwira nake eni riu ni ho inya wakwa ukagira ha niki kigituma wigu kwenda gukira rucini tondu hariri ukorwo ndi muoyo ri ni kindu kia bata na tondu ndina maundu ma gwika ri thita ndia kura atiri ni ndenda kwandika mabuku itiko ndirageri kwiyuri no ndi Masai Mara University no ndi thoma indo ingi no ndikatia undu cio ru ngaigua ni ndenda gukira tondu ndina still have energy ndina undu wa gwika yes you know na ndietera mundu anyandike wira nigetha nyone wa gwika ni ndiretungira ngetunga maundu maria ndenda gwika and I'm too busy yona ndegithe ndire kwirite guka gukoma guku tondu ndauma kana Narok ithu ndahuria ndi Narok yes na ndirokire utuku ni undu wa nyamu ino riu ri no mwaka we na nikio ndira mbeũ njithi mamenye gwitungira maundu na gwithondekera maundu maria mena umithio niranyita and it should come from within talent ti thini witu njoroge tari we mundu mwithi munyinyi muno na njithia haria ngaikara ugo ngakorora ukiaria na ithu athuri katigwo ugi warutire ku no ngai riu ri umemerekia waku mundu very pleasant wendetwo ni andu othe Kenya riu ri ko wetuire kihumburo ro uguo ri ni ungire haha mundu emenye netue mundu ta njoroge wa githinji emenye netue mundu atua mundu ri amenye ni ki Ngai amuheire kindu kiu akiumirie na kionjorithie nini shigoje gora tu twe mucie turaguthikiria umenye tugutwaria haria foi nona haria foi ni urahekirira guthikire turaguthikiria ndero ngwire atiriri say hi to Kinuthia Mwangi, a very knowledgeable leadership and devolution in leadership and devolution. I worked with him in TA under the county uni mundu gwitwo Mwangi Plana haya Mwangi Plana no amwona tumwita Mwangi Plana no wega ndamugeithia muno ajira ni arutire wira na hedi ya transitional authority na ni mwekire ginya mathafu maindo iria thirikari ikoragwo namo thirikari ni ndongo kana ni haru riu thirikari nditikirite tombe tumenye uria ihiana nge twambire kwa ire cia Local Authority no riu nie nyenda njoke kuo thie ngacitare tondu andu aingi matirahota kugia na hinya wa kuga ni ngutara riu heka cira nyenda kugera uguo ndiyone kuo riu njuge ici nicio ngutara cia thirikari nene ndathite kinya State House kumera ni ngumatara na ngathi kwa jeshi no ihinda ritu rigithira ni majitikiritie ni wega tumeke tumenyaga kwi ngari cigana gwikito ni citu iricio ni citu akwira njoroge ithu twathite kinya ndathite kinya State House na ndu kwa munene no makogithie na mithia ya ciara tumera tondera kumutarari ngaturumira mutaratara uri na tareke nyambe julie kiuria na ndikono tari gutonyera maundu matari makwa ruku State House ri president yo kana indo ciake kana gukoragwo na indo akoraga kuo icio ni indo cia bururi nikio turenda gucitara nigetha tumenye ni iriku igikaiyo ni mundu oke aumagarie gitanda kana aumagarie kindu one tugakorwo tuciandikite handu ati ici cia indo ciake cia bururi warutire gitanda giki State House ugitwara ku president ni agire gwikara na family yake ciana ciakwa ikirite miaka 18 kana no mutumia yake tumagikara nake State House acha ndu State House ni kwa munene koguo ri ona ugithi Buckingham Palace Queen ikaraga Paris na ni nyumba ya bururi koguo ri ona State House no tapag ndigicio ni thiete ginya icio Buckingham Palace na string icio uigwa ikigwetwo ruraya ciothe gutita idatonya na ikoragwo ci cia bururi tondu mutongoria ri no mwaka aigwo mundu mukenu mundu wihotete na mundu utari na thuya kana utari na nda nigetha hote kugika atia mutungatira wega munene wa bururi ndakaigwo wega nikiona kuria wonaga White House ona kuria kungi guothe gutinyu kundu gutari State House gwendatiriri gwenda tutikirie hanini tukunde tumai tugicokereria nigetha nikurikiria tukirikiria tucoke tutware andu imwe kwa nginya mwena uria wagithimo ithwe gogo ino wega muno asante sana Joel Mucembe geithika muno na mundu ngindona haha aranjira etagwo Major Retired Sami Peter Sami Mwethe o ni Major Retired Sami Mwethe geithika muno no rega urendera bururi wothe wa Kenya wendo urumwe na amani na thayo no kiga peace love and unity thegi muno mundu gwitwo Major Retired Peter Sami Mwethe niwe ujiraga wenda gwitwo Tharaka Nithi finest ciari mujeshi na tugucokereria thakaida gatari kuraya funga